Itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmonge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ kwa mũtigaire Senior Sergeant John Kĩnyua Mũrĩithi mĩaraho ya ũmũthĩ andũ a nyũmba arata na arĩa mararĩ aru nake wĩra-inĩ magomanire mitha-inĩ ya kĩririkano gĩake. Haha Mũrĩithi agĩkũranwo ta mũndũ ũrarĩ gĩtugĩ kĩnene nyũmba-inĩ ĩno. Na ciana icio citũ nĩ ndĩroria thirikari makikicie atĩ famĩlĩ icio nĩ cianyitĩrĩrwo na nĩ ciaheo full support to muthenya ucio wa kumahurukia nginya in the future getha okorwo kwina ciana ciatigwo twakikice ciana icio ni cia thomo. Tukuga family ici tigito tuna kieba tutikage kieba kingi tukiwa family icio ni iratheneka ikirumiriria mbeca ciao iria magirino korwo makirimo ni undu marakwirire wira-ini ona korwo ite macokia moyo ni gukorwo ina teithio munene undu wa family ni undu wa mbeca ici. Kilomita nini mwena wa Kagio, family ya mũtigaire Sergeant Rose Nyawira nĩ ithurĩte atĩ mwendwa wao akahurũkia ramithi yũkĩte. Mathiko ma kumumagaria Rose nĩ tũrathiĩ na mbere wega, nĩ tũranyitanĩra na arĩa mamwandĩkĩte arĩa maramwandĩkĩte na community at large. Kwoguo Ngai ateithia by Thursday of next week nĩ tũkũmumagaria nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩhurũke. Family ĩno ĩkĩririkana Rose ta mwana mwĩkeneri ũrehothaga gũtigĩrĩra nĩ arũmbũiya mabata ma arĩa angĩ mbere ya make we mwene. Nyaira nĩtũkoretwo tũgĩteithania nake all through if at all kuna kaundrarĩ ngenidi from Nyaira no kumwĩra ndĩramwĩra ngamwĩra Nyaira nĩ hatĩte handũ hahuana fulani wenjĩka atĩa Nyaira ndararĩ akĩhesitate ni ndingĩrarĩ na any problem Nyaira kaba atigwate mbia but I make sure nĩagatia nyani support na tondu ndararĩ wika ararĩ na mwana rĩ nĩ tũkũgeria Ngai atũhotithĩtie tondu Gĩkũyũ-inĩ at the end of the day 20 years time kuma rĩu nĩ most likely na nĩguo gũgathiĩ mwana ũyũ nĩ agacokia Rose wako muoyo kwoguo ingĩhoya Ngai akanjiga hingo ĩyo nĩgetha nyone kĩoneki kĩu. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru family ya Captain Hilary Litali nĩ ikinyirie gũkũrana mwĩrĩ wake nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mbirarũ ya Forces Memorial mbere ya kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya kũharĩria mathiko. Cũwe wa Litali akĩmũririkana ta gacũcũ gathĩki na kararũmĩtie wĩtĩkio. Anakuwa tu alikuwa na hiyo roho akikuja akai na matusi na wengine wanacheza tu na wengine vizuri na akitoka nje akikuja ananihaka. Sasa nimestuka, nimepaki kwa kisa, hata nimelia. Mtoto yangu alikuwa na maono mazuri, alikuwa anaendelea na mama yake. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kiumia tũrorete kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩkiugĩra ũhoro ciana ciayo igĩrĩ iria ciakwĩrire mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mĩhang'o ĩyo ĩkĩambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmonge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩta Kamau wa Mwangi.